gũtaũra magathĩti. Thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 22 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri onaguo 22 mweri-inĩ wa Februari. Maya nĩmo magathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ndĩna ngathĩti ithatũ na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe ithatũ. Ngathĩti ya People Daily, ĩno nĩ ngathĩti ĩraria ũhoro wa gĩcanjama. Haha nĩ haroneka no gũgĩkorwo mbeca nĩ ihingĩtwo na ti mbeca nini. Ici nĩ mbeca ciringi birioni 4. Mbeca ici nĩ ũkũririkana rĩrĩa twagĩire na mũtaratara wa gĩthomo wa CBC, ũndũ ũmwe ũkoretwo wĩho nĩ mũhihinyano na maũndũ megiĩ irathi. Koguo thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta mbeca oro mwaka cia waki wa irathi. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩa gĩcanjama kĩa ũrĩa kũratuĩka ciringi birioni 4 iria ciarekereirio maũndũ ma waki wa irathi. Tũraria ũhoro wa mwaka wa 2022 na mwaka ũyũ ũrathirire. Ciringi birioni 4 itiramenyekana wega ũrĩa ciĩkĩte. Kĩrathi ti kĩndũ kĩngĩ kĩaga, angĩkorwo kĩrathi nĩ gĩakirwo no kĩonekane nĩ gĩakirwo, nĩ kuga angĩkorwo he irathi kana mbeca itiramenyekana wega ũrĩa ciekire. He irathi itagĩakirwo na mbeca nĩ kuga nĩ ciahimbitirwo, nĩ ciarĩirwo igĩkĩrwo mũhuko ya mũndũ. No mũno makĩria nĩ kũratuĩka kũmwe nĩ gwathire gũgĩthogothanio irathi igĩakwo ũguo kawĩra ga kwĩruta hau nĩgetha o rĩngĩ mbeca irĩo. Kĩũndũ kĩronania ciringi no gũkorwo nĩ makĩria ma ciringi birioni 4 maũndũ-inĩ megiĩ waki wa irathi rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa CBC. Mbeca icio itiramenyekana wega ciarutire wĩra ũrĩkũ. Ĩyo nĩ ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ya The Standard o nayo no maũndũ ma himbito ya mbeca no kwe ngoro. Ngathĩti o nayo nĩ ĩroiga kana ĩgatarĩria ũrĩa makĩria kana tuge nĩ hakuhĩ ciringi birioni 1 mbeca cia gĩthomo kĩa university o nacio nĩ ironeka ka mbeca ici ihũthĩrĩtwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Nĩ kũratuĩka atĩ arutwo a university private ona amwe matiabatiĩ gũkorwo magĩtũmĩrwo mbeca mũtaratara-inĩ wa gĩthomo wa kĩa university wa gĩthirikari. Kũratuĩka aya nĩ matũmĩirwo ciringi mirioni 883 na amwe kũratuĩka matũmĩirwo mbeca ici atĩ nĩ kũrũgamĩrĩra gĩthomo no gwathuthurio ona mbeca icio ciatũmagwo marĩkirie gĩthomo tene. Ciringi makĩria ma mirioni 880. Ngathĩti ya The Standard nayo ĩna rũgano rũu. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno rĩga exposed na ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa MPs igana rĩmwe rĩa 49. Aya ngathĩti ĩno rĩga who failed Kenyans. Aya nĩ MPs arĩa matanathiĩ mbunge hĩndĩ ĩrĩa kũrekagio kura ya bata. Ĩno nĩ kura ĩgiĩ magoti marĩa Kenya megũcoka kũrengwo nĩ ũndũ wa mũtaratara wa gĩthirikari wa waki wa manyũmba. Ririkana MPs aya matanathiĩ mbunge matinona bata wa gũthiĩ mbunge no gũkorwo mararĩ na mĩhang'o ĩngĩ ya bata gũkĩra gũthiĩ gũtetera Kenya. Nĩ a mũngano either wa Kenya Kwanza kana mũngano wa Azimio. Reke ngũtarĩrie reke ngathĩti ĩno rĩga nĩ maragũithiria Kenya. Arĩa makoretwo me mwena wa gĩthirikari matwĩraga atĩ mũtaratara ũyũ wĩ bata mũno na manyũmba no nginyagia makwo nĩgetha Kenya mone mawĩra na magatũtarĩria Kenya arĩa mararuta wĩra mũtaratara-inĩ ũyũ wa nyũmba cia raithi no matinathiĩ mbunge gũgĩtetera mũtaratara ũcio. Makoretwo makiuga nĩ wa bata. Arĩa angĩ a mũngano wa Azimio nĩ amwe makoretwo makiuga watho ũyũ nĩ ũkũhinya Kenya kũgathĩkĩrwo igoti rĩngĩ. Gaka nĩ kaũndũ gĩa kũhana mũhera no still matinathiĩ mbunge gũtetera Kenya nĩgetha matigakĩhũrwo magoti maya ma nyũmba. Ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa MPs igana rĩmwe rĩa 49 arĩa matano na bata wa gũthiĩ mbunge hĩndĩ ĩrĩa watho ũyũ ũrahĩtũkagio ithoma-inĩ rĩa kerĩ na rĩu ũkĩrĩ thĩinĩ wa stage ya gatatũ na ya bata. Nĩ kuga watho ũyũ ũrorete gũgĩkinyanĩra macio no mamwe ma maingĩ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Reke nyambĩrĩrie na kũrikĩria ngathĩti ya The Standard. Arora mbeca ici ciatũmĩirwo arutwo a university private amwe kũratuĩka mbeca ciakinyaga na nĩ marĩkirie tene. Rĩu mbunge nĩ kũratuĩka nĩ ĩrathuthuria ũrĩa thirikari yatũmire hakuhĩ ciringi birioni 1. Ici nĩ mbeca ciatũmĩtwo kũrũgamĩrĩra arutwo a university. Amwe kũratuĩka atĩ ona mbeca igĩkinya makoretwo marĩkirie kana nĩ marĩkĩtie thukuru tene na thĩ kahora. Ũndũ ũyũ nĩ wambĩrĩirie kũgwetwo nĩ Auditor General Nancy Gathũngũ na Nancy Gathũngũ nĩ oigĩte ũrĩa university 15 ibatiĩ gũkorwo igĩcokia ciringi mirioni 201. Ici nĩ mbeca ciathiĩte kũratuĩka kũrĩ arutwo na arĩa matabatiĩ gũkorwo makĩrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari. Nacio university ingĩ 14 kũratuĩka nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩmũrĩkwo na itengerio nĩgetha icokie makĩria ma ciringi mirioni 17 tondũ marĩtwa ma arutwo marĩ duplicated. Ũguo marĩtwa mandĩkĩtwo makĩria ma rita rĩmwe. Ũguo nĩ kuga ta mbeca icio ciatũmĩtwo irĩ double. Kamĩtĩ ya mbunge ya mathabu ma mũingĩ, kamĩtĩ ya PIC nĩyo ĩkĩambĩkĩte ũthuthuria na ũyũ nĩ ũthuthuria wĩgiĩ mĩbango yothe ya rũhonge rũrĩa wamũrani wa university, rũhonge rũrĩa rwĩtagwo rwa COPS. Nĩ kũratuĩka atĩ university private ona gũtuĩka nĩ ciamũkagĩra mbeca kuma kũrĩ thirikari itirĩ ciahota gũthũrimwo wega nĩ Auditor General na gaha nĩ hakorwo hena irima kana ihoro harĩa mbeca cia mũingĩ cikĩũragĩra. Na ngathĩti ĩno roiga hena ũhoteku
ati no gwikorwo giki giothe ni gicanjamagia ciringi makiria ma mirioni 800 ma mirongo enana na ithatu. Gathi na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard. President William Ruto kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe na nuthu ũrĩa akoretwo wabici-inĩ akombete makiria ma ciringi tiririoni 3. Thirikari ya Kenya Kwanza yaingĩrĩra wabici kana kuma hĩndĩ yaingĩrĩra wabici, ngathĩti ĩno raiga makombete 3.01 trillion. Ũguo nĩ kuga thirikari ya Kenya Kwanza kahinda-inĩ kau ka hihi mwaka ũmwe na nuthu makombete ciringi tiririoni 3 na mirioni 100. Na kaũndũ gaka nĩ karĩa karoimĩrĩte hĩndĩ ĩno mararĩ retreat. Nĩ kũrarĩ na retreat ya abithaa a gĩthirikari arĩa maratongoretio nĩ President William Ruto. Ĩno nĩ retreat ĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa mwena wa Naivasha, na maũndũ maya ma retreat nĩ marĩkĩtie gũthira. Maũndũ maya nĩ hĩndĩ maracokire kwĩyumĩria. Central Bank ĩtongereire ngombo njerũ, nĩ yarutĩte riboti na moigĩte tũgĩkinyeria, matirongeire hĩndĩ ĩyo ngombo cia Januari na February no tũgĩkombete. Hĩndĩ ĩyo moigĩte atĩ gũkinyeria mweri wa December atĩ mathirĩ ma kĩbũrũri nĩ mongererekete na magakeria ciringi makĩria ma trilioni 11. Ririkana President William Ruto akĩingĩra thirĩ wa kĩbũrũri warĩ ciringi trilioni 8.7. Nĩ kũroneka maũndũ maya nĩ magĩthiĩte mũgarũ na ũrĩa President William Ruto oigĩte hĩndĩ ya campaign. President Ruto oigĩte wabici na kuga no nginya tũtigithie ngombo. Nĩ oigĩte a Kenya no mũhaka metĩkĩre atĩ magathĩkĩrwo mũrigo mũritũ wa magoti, na Kenya gaka nĩ kaũndũ makoretwo makĩrwo o hĩndĩ ciothe maekĩrĩrwo mũrigo wa magoti. Nĩ makoretwo makĩrwo no nginya momĩrĩrie atĩ no nginya makorwo makĩhũrwo magoti maritũ tondũ tũtirenda kwĩhocia bũrũri wa Kenya harĩ ngombo. Maũndũ magakĩoneka nĩ mũgarũ tondũ tũkombete tũgakomba biũ. Uma nĩ atĩ gũtirĩ thirikari yanakomba mbeca nyingĩ o ta thirikari ya William Ruto na ihinda rĩrĩ ndagweta rĩa mwaka ũmwe na nuthu. President William Ruto ririkana atanaingĩra wabici nĩ amenagĩrĩria Uhuru Kenyatta mũno na akoiga atĩ President Kenyatta nĩ akombete na agakambororokia na nĩ oigaga atĩ tũrakomba tũtarĩ na kĩharĩro. No President Uhuru Kenyatta ririkana akombete ciringi trilioni 3.8 kahinda-inĩ ka mĩaka 10. Nĩ gũkiuga President William Ruto mwaka-inĩ ũmwe na nuthu akombete nuthu ya mbeca iria Uhuru Kenyatta akombete na mĩaka 10. Mĩaka-inĩ ĩrĩ ya mbere Uhuru Kenyatta ona ndakinyĩtie ngombo cia ciringi trilioni 1. Mĩaka-inĩ ĩrĩ ya mbere Uhuru Kenyatta akombete ciringi bilioni 850. William Ruto mwaka na nuthu akombete makĩria ma ciringi trilioni 3. Tũrĩ o hau hakuhĩ mbeca ciothe iria irarogotwo magoti-inĩ irathiĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũrĩhi wa ngombo. 98% ya mbeca ciothe irarogotetwo mweri-inĩ wa Januari ciothe nĩ ta irathiĩte maũndũ-inĩ megiĩ ũrĩhi wa mathirĩ. Januari ngathĩti ĩno rĩga thirikari yarogotire ciringi bilioni 165 na nuthu, no harĩ mbeca icio nagweta 165 billion. Ngathĩti ĩno rĩga thirikari yahũthĩrire ciringi bilioni 163 na nuthu. Mbeca icio nĩcio ciathire maũndũ-inĩ megiĩ ũrĩhi wa mathirĩ. Nĩ kuga treasury gũtwarithia maũndũ marĩa mangĩ mothe na mĩhang'o ĩrĩa ĩngĩ yothe ya thirikari. Maũndũ macio matwarithagio na mbeca cia mathirĩ tondũ thirikari nona harĩ mbeca iria yatigĩtie gũtirĩ yarogotete gũtirĩ kĩndũ gĩatigarĩte. Naho nĩ kuga atĩ ona nginyagia mĩcara ya aruti a wĩra a thirikari na mbeca cia gũtũmwo counties, maũndũ maya nĩ kũroneka matũmĩtwo na mbeca cia gũkombwo tondũ wabata mbeca iria ciothe ciarogotetwo na iria ciathiĩte maũndũ-inĩ megiĩ ũrĩhi wa mathirĩ nĩ kuonania thirikari harĩ mbeca icio yatigirwo na ciringi bilioni 2 peke yake. Gũtarĩ ngombo nĩ gũkiuga thirikari ya bũrũri wa Kenya ndĩngĩrahotire gwĩka ũndũ oro na ũmwe hihi ona maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩcara kana hihi ona maũndũ megiĩ mbeca cia counties iria nacio iratuĩka na icerithĩirio. Gũtirĩ ũndũ ũngĩrahotekekire gũtarĩ na mbeca cia ngombo. Ngathĩti ĩno ĩroiga ũndũ ũyũ nĩ ũratuonia ũgwati mũnene ũhana mwaki ũrĩa tũrathaka naguo, na ngombo ici tũrathiĩ na mbere na gũkomba o gũkĩire nĩ tũrakomba ngombo. Ũndũ ũngĩ haha tũrona nĩ atĩ he maheni makoretwo magĩkungio hĩndĩ ĩrĩa ateti ũraigua makiuga atĩ maũndũ ma kĩũchumi nĩ marũgamĩte tondũ nĩ ũma nĩ atĩ twĩ hatĩka-inĩ na gũtarĩ na ngombo bũrũri wa Kenya ũngĩrũgama ceni. Ũkĩrora mathabu maya wega nĩ kũroneka o rĩngĩ atĩ ratio ya mbeca iria tũrona ũringithanĩtie na marĩhi marĩa tũrarĩha ma ngombo, ĩno ratio nĩ kũrũga ĩrũgĩte na ĩkarũga na njĩra nene mũno. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria mweri-inĩ wa December thirikari yarogotete ciringi bilioni 203, no namo mathirĩ mathire makĩmeria ciringi bilioni 83.6. Kĩu nĩ gĩkĩro gĩa 41% kĩa mbeca iria twarogotete gĩa thirĩ harĩ mathirĩ. Mweri-inĩ wa November mwaka mũhĩtũku twarogotete ciringi bilioni 162.6, tũgĩcoka tũkĩoya mbeca icio bilioni 91.4 tũgĩthiĩ kũrĩha mathirĩ. Kĩu nĩ gĩkĩro gĩa 56.2%. Na haha nĩ tũrona ratio ya mbeca iria tũrarogota ũringithanĩtie na ũrĩhi wa mathirĩ no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Na thĩna ũngĩ wĩho nĩ atĩ matanya ma mbeca ma ũrogoti wa mbeca matanya maya nĩ mathiĩte
na mbere na gukundera na haha Gathiti-ini Raila no hakorwo hena nditi ririkana President William Ruto mwaka ukite ni aroiga mahuthiro make mbeca ma thirikari budget ni gugikorwo kiongererwo kuma hari eri nginyagia gikiro gia 4.2 trillion ni kuga no tuguthie na mbere na maundu megi gombo na hindi tukwaya gombo no tuguthie na mbere na kuhinyeririka ni undu wa urihi wa mathire macio mothe. Gathiti ya The Standard. Thirikari nene na nyitane thirikari nene riu nirenda gucenjia watho uyu ni watho wa migunda nigetha migunda yothe freehold iria iriganitie kana ihakuhi na mataoni migunda yothe irihagirwo magoti. Watho uyu ni watho uretwo Lands Amendment Act Section 54 ni watho wa mwaka wa 2023 uraiga ati mundu wothe wina mugunda freehold hakuhi na city hakuhi na taoni mundu uyu ni aririhagio magoti maria metagwo marihi ma tiri o ta maria makoragwo makirihio mataoni ni migunda freehold de tuiririhagio magoti no riu undu ucio ni ugucenjia migunda teno ni kugathikirwo magoti na maruta ma githirikari na mbere ni kurerwo ona mugunda freehold tha icio guo kana hindi hihi twathianga mugunda ucio ndungika transfer ta kwendia kana hihi andu mokaga makagaira andu ao nigetha mundu acoke kuruta taito yake ndungika maundu macio mothe utarihire marihi macio mothe ndagweta. Ino bill tayari bunge neno ni bill moko-ini ma mutongoria wa aria igitagwo Kimani wa Icung'wa. Kamiti nene ya migunda yo nirutite mukana nekoiga watho uyu warorwo no ucoke gucungiriria mwanangiko ni watho ngirehe mathina bururi-ini wa Kenya. Kamiti ino nene ya migunda oyo watho-ini uyu ni natunywo mahinya mamwe na mahinya maya maratunywo kamiti nene ya migunda ni maratwarwo kuri minister wa migunda na gaka ni kaundu President William Ruto aniriire mweri 21 mweri wa gatano mwaka muthiru. Section 110 ya bill ni roiga ati thirikari no igwatire mugunda o wothe kia hinya minister wa mugunda angiandika marua kana minister tocio wa migunda agitumiro marua ni CEC wa migunda minister wa migunda kuria county no Gathiti ni roiga thirikari ni renda gucenjia watho nigetha migunda freehold iria gituika handu hari hangioneka ta taoni-ini migunda yo yothe kurekerwo magoti ta Kiambu uririkane no gwitarwo kwana ta taoni-ini. Gathiti ya The Standard. Kihitahitano gia kugaya kana kugaya Raila Odinga thiini wa mung'ethaniro. Gathiti-ini Raila ni hindi kihitahitano yo ihiriirie uma ni ati kaundu gaka ga kugaya na kuheria Raila hiyo na kuga Raila ni abati gukorwo akiherera uteti muhiu. Gaka ni kaundu gakoretwo ho ona muungano-ini wake wa Azimio no kaundu gaka ni gakoretwo kehithite hanini na kaundu gaka kambiriirie o hindi iria Raila ahotirwo ithurano-ini cia mwaka wa 2022 ni kuri andu angi ona aru nake makoretwo makiona ihinda ni ikinyu eherere no riu kaundu gaka riu ni keyumiritie ta ngwaci na muno gatuika ni keheriirio ni Raila gutuika ni aretha giti kia utongoria wa AU. Ni kuri andu maroiga Raila ona kuri oguo ni agukorwo na uge munene Raila no hote guikia mundu uria angienda gukorwo no kumugaya mbere no hi Raila ona akihota gukira na acoke atue andu aria othe mangienda kumugaya meikie kiharo mundu egwatire na njira ya kwiyendia kuri aruna thiini wa muungano wa mung'ethaniro. Thiini wa Azimio Gathiti-ini Raila aria muno marenda giti giki kia Raila kana marenda kugaya Raila utongoria wa mung'ethaniro hena Kalonzo Musyoka Martha Karua no arenda undu toyu no hari na andu angi ta Wycliffe Oparanya na Hassan Joho na no kuri na ateti aria magitwo ni ateti ethi aria magenda kunyitwo mbaru ni Raila nigetha hihi magicoke gutuika ni megukurio na ndeto ici ni iroiga ati kana Gathiti-ini Raila andu na Kalonzo Musyoka ni mambikite campaign nene no to marathie na mbere na campaign ona thiini wa ODM aya no marathie na mbere na kwivanga na kwina ucidani munene o mundu akenda kwiguciria na hake nigetha onekana gite giki gikoretwo gikia Raila Odinga ni egukigwatira githie kurikia na Gathiti ino ya The Standard. Gathiti-ini Raila kwina urugari munene muno mathaa ma utuku gaka ni kaundu a Kenya makoretwo makiigua no ataramu arera maroiga ati kiundu giki giothe kirakuruhanio na mbura iria irambiriirie mwaka muhituku ni irathira na mbere mweri-ini wa mbere wa mwaka uyu mbura ya El Nino na ruhonge rwa riera ruroiga ati ithimi cia iguru cia urugari uguo ikoretwo gaka ni kaundu karatanyitwo. Dr. Richard Muita wa ruhonge rwa meteorological ni aroiga ati ithimi ici cia iguru cia urugari no iguthie na mbere na koiga Nairobi digrii ni iguthaga hakuhi 29 kuruta Marsabit, Madera, Garissa ithimi cia urugani ni gukinya degrees Celsius ginyagia ikirite 35. Ataramu aya arera ni marera a Kenya uria mabatie gukorwo magiikara nigetha mundu ndagagikore ni aringika kunyua mai ningiro gagikire nguo ndito kwina urugari toyo. Ngirikia na Gathiti ino
MPs a Kiambu nĩ marakaritie mũingĩ na mũingĩ wĩna matũkũya nĩ MPs aya kwaga kũhũthĩra kanya ka iceera President William Ruto gũtetera gĩcigo gĩkĩ na gwĩtia maũndũ ma maendeleo na handũ ha MPs a Kiambu gũtetera maũndũ ma maendeleo na gwĩtia maũndũ marĩa mangĩguna mũingĩ, MPs a Kiambu mathire kũhũrwo ũteti ũtarĩ na njĩra ona amwe marũgamĩte kuga nĩ makenda iturwa cia ũtongoria mwaka wa 2027. Nyita haha wega, ũyũ nĩ president oiganio ka gĩcigo kĩanyu oka maũndũ megiĩ maendeleo handũ ha MPs kuoya kanya kau metie maũndũ marĩa mangĩguna mũingĩ na matetere maũndũ ma maendeleo, mathire o maũndũ ma ũteti ũtarĩ na njĩra, angĩ makiugaga nĩo makinyanĩire gũkanarũgama 2027. Kaũndũ gaka nĩ karakarĩtie mũingĩ wa Kiambu mũno. Gaka kararĩ kanya kega ka MPs na atongoria a Kiambu gwĩtia president ũrĩa ũrathiĩte oigĩte athiĩ maendeleo gĩcigo-inĩ kĩao, no handũ ha ũguo kanya gaka nĩ maraitĩrĩire thĩ makĩenda tu o kuoneka makĩhũra gavana Kĩmani wa Matangi. Andũ arĩa marageririe gũtetera gĩcigo gĩkĩ gĩa Kiambu no MCAs na ngathĩti-inĩ nĩ ĩroiga ona maũndũ marĩa president araheanire nĩ maũndũ marĩa aretĩtio nĩ MCAs. Ona barabara iria irendio nĩ gwĩkĩrwo rami, MCAs nĩo mararutire wĩra wa gwĩtia maũndũ maya ma maendeleo. MPs gũtirĩ ũndũ marateithirie mũingĩ naguo marathire kũhũra ciaca itarĩ na njĩra. MCAs a Kiambu magakĩgathĩrĩrio nĩ ũndũ wa kwaga gũthiĩ ũteti-inĩ oro ũguo ũtarĩ na njĩra. Macio nĩ maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. MPs igana rĩmwe rĩa mĩrongo ĩna na kenda rĩu nĩ maroneka nĩ maratiganĩirie a Kenya hĩndĩ ĩrĩa a Kenya maramabataire mũno. Aya nĩ MPs na matanathiĩ mbunge hĩndĩ ya ũikia wa kura. Ũyũ nĩ ũikia wa kura wĩgiĩ magoti ma nyũmba cia gĩthirikari. Gaka nĩ kaũndũ karonania ũrĩa MPs aya makoretwo makĩaria na mũingĩ nĩ gũthaka makoretwo magĩthaka na hakiri cia mũingĩ. Mũingĩ-inĩ MPs aya amwe nĩo makoretwo mena kanua kaingĩ mũno kegiĩ magoti maya ma nyũmba cia gĩthirikari. Amwe makiuga magoti maya ti mega na arĩa angĩ makiuga maũndũ maya ma waki wa nyũmba cia raithi nĩ mega, nĩ mekũguna mũingĩ, no matino na bata wa gũthiĩ mbunge nĩgetha makoigĩre mbunge ũguo makoretwo makiugĩra mũingĩ-inĩ. No mbiri no ngathĩti ĩno rĩga ĩkĩhĩtũkio ithoma rĩa kerĩ, amwe matinonekana na ndeto makĩria nĩ iroiga ona aya amwe mararĩ o kũu mbunge magĩterereka, ona amwe nĩ mararĩ mbunge thĩinĩ no gwakinya nĩ ũikia wa kura maracoka maroima nja. Ngengere ya kura ĩkĩhũrwo harĩ MPs 348 nĩ kũririkana ũmwe nĩ akuire, koguo mabatiĩ thaa ici gũkorwo me 348 harĩ acio no MPs igana rĩmwe rĩa mĩrongo kenda na kenda mararĩ mbunge na ingĩ mararĩ a mwahũ kana kĩama kĩa UDA arĩa marathiĩte mbunge mahetwo wĩra oro mwe tu marerĩtwo no nginyagia bill ĩyo ĩhĩtũke. MPs 58 mũng'ethanĩro nĩ marageretie kwĩyũmia na kuga Kenya matikagethĩkĩrwo magoti maya kana igoti rĩrĩa manyũmba, no maracoka kũhotwo nĩ MPs igana rĩmwe rĩa 41. Aya nĩ a mwena wa gĩthirikari arĩa maroigire bill ĩyo ĩhĩtũke na ĩthiĩ ithoma rĩu rĩngĩ. MPs 66 a Azimio matinathiĩ mbunge na MPs 83 a mũngano wa Kenya Kwanza nao matinagĩthiĩ mbunge. Aya Kenya Kwanza gũtĩra gaka nĩ kaũndũ ke mũgarũ tondũ nĩo mũingĩ-inĩ makoretwo makĩanĩrĩra mũno ũrĩa watho ũyũ wĩ mwega, nĩ makoretwo magĩtwĩra ũthondeki wa nyũmba. Gaka nĩ kaũndũ ge gũthondekera mũno mũingĩ na mumo tuge mawĩra. Na MPs aya nĩ marerĩtwo me Naivasha mũthenya wa Jumatatũ, hĩndĩ ĩno marerĩtĩrĩti nĩ mahetwo nĩ president mathiĩ mbunge mahĩtũkie watho ũcio, amwe matinagĩthiĩ na kũratuĩka ona nĩ marahanĩte ta mekũheo mũkana. Kĩmani wa Icũng'wa nĩ aroigĩte nĩ arenda mũno kuona MP wa mũngano wa Kenya Kwanza ũrĩa ũgathiĩ kũgũithia watho ũcio. Tũtikĩũĩ na mararegete gũthiĩ mararegire gũthiĩ nĩkĩ, no gaka nĩ kaũndũ karonania aya matirakua wĩra ũyũ wa gwĩthi kũhĩtũkia mawatho mbunge na ũritũ. MPs a mũng'ethanĩro nao nĩ ũkũririkana nĩ arĩa makoretwo makĩanĩrĩra makoiga ũrĩa watho ũyũ wĩ wa kũhinyĩrĩria mũingĩ, onao aingĩ kũratuĩka no maraterire mbunge. Ũguo ona angĩgĩkorwo ũgagĩkorwo wĩ ũndũ mũgarũ mũno tondũ angĩkorwo watho ũyũ nĩ wa kũhinyĩrĩria mũingĩ ta ũrĩa ya mũng'ethanĩro makoretwo magĩkiuga, marakĩagire gũthiĩ mbunge nĩkĩ nĩgetha magakĩarĩrie kũu. Gathoni wa Mũcomba nĩ MP wa Kenya Kwanza nĩ ũmwe ũkoretwo agĩũkĩrĩra ũhoro ũyũ wa magoti ma nyũmba, onake ndararĩ mbunge hĩndĩ ĩrĩa kura ĩraikagio. Nĩ ararĩ mbunge maũndũ maya mangĩ no gwakinya nĩ hĩndĩ ĩrĩa kura ararĩ nja. Otiende Amoro we akĩhinga kana akĩbinga watho ũyũ nĩ aroigĩte magoti maya ma manyũmba atĩ nĩ ũgwati tondũ nĩ kuga nginya mũrĩmi wĩ gĩcagi-inĩ no nginya akorwo agĩtinio mbeca ciake hĩndĩ ĩrĩa ararĩhwo mbeca cia kĩrĩa arĩmaga, no nginya akarengwo 1.5% nĩgetha mbeca icio ithiĩ waki-inĩ wa manyũmba. Na Amoro nĩ aroigaga rĩrĩ nĩ igoti rĩgũcoka gũtuĩka ihera kũrĩ mũingĩ. No mwena wa gĩthirikari nĩ ũrateithĩtio nĩ MPs a mũng'ethanĩro arĩa metagwo aregani, na nĩ tuge mwena wa gĩthirikari ũrarĩ na ihinda ihũthũ mũno kũrĩa mbunge. Jubilee
Jubilee ina MPs 28 no hali acio ndagweta 28 MPs 18 a Jubilee ni maraikitie kura ya kuga a Kenya ikiro ciothe maguthwo magoti maya ma manyumba no MP umwe tu wa Jubilee MP wa Embakasi West wetagwo Mark Mwenje no yo rafigite watho ucio MPs acio ange 13 a Jubilee matinathie bunge MP wa Wiper wa guthukio Abubakar Ahmed ni araikitie kura kuga ati watho uyu ni mwega o hamwe na MPs a ODM Karori Omondi Emmanuel Wangwe Odomina Bernard Shinyari Jarango umwe ukoretwa kiuga emwe na wa githirikari anari jahidi ria kureno eraikagio hari MPs ikominere independent anakoratwe kare baranyitanga watho uyu baru nage mugwanje matinathie kuria bunge Junet Mohamed ni aroiga MPs amwe maragite guthie bunge ni uria makoretwa makenderio guoya ni thirikari na tondu matiguthie kuria bunge moiga watho uyu ti mwega marona kabago gaikaranja MPs amwe gathitio ni macabithitie maritwa mao mothe amwe ra matanathie kuria bunge hena Ronald Karauri John Kiragoyo no ari muru githua wa Shukuru James gakuya Joroge kururia acio the ona kagucia matinathie kuria bunge gathitio na maritwa ma MPs acio the matano na wega guthie kuria twikia kura bunge githie kurikiririe kana tugithie na mbere na gathiti no ya Daily Nation riu Auditor General ni oigite ati mutambo wa marihi ma githirikari wa e-Citizen ati uratwarithio na mbere ni company private ati mutambo uyu wa e-Citizen ni tawi moko-ini ma andu kiumbe na Auditor General Nancy Gathungu ni aroiga he ugwati munene haha tondu mabilioni ma mbeca iria iragerera haha oro muthenya hahota gukorwo itingihota guthorimika gaka ni kaundu kangicoka gucogereria mbeca kuhimbitwo na mbeca gutuika ni ciora Auditor General ni aroiga tondu mutambo uyu uri moko-ini ma company na andu kiumbe uhoro wigie wigiririki wigie mbeca iria iragera haha no ukorwo uyu uhoro wina nganja ciringi milioni 350 ni irogotagirwo mutambo-ini uyu wa e-Citizen oro muthenya ririkana motungata ngiri 19 ma githirikari me mutambo-ini uyu wa e-Citizen na Gathungu na ni aroiga ati ni atitie ngirimiti ya githirikari na kambuni ino private itwarithitie mubango uyu wa e-Citizen ni aramitie nigetha ngirimiti uyu imenyekane wega uria hana no treasury ati ni regete vio ndiri iraruta ngirimiti ta icio gatheti ya Daily Nation nagarikia na gatheti ino retreat nene ya githirikari ino ni irathirire muthenya wa ira negethirane kuratwika ati he ministers na PAs amwe mararutirwo mukana na marorotwo ni President William Ruto kwa ihinda riri wega tutiuĩ ni ministers ariku maronekire mena utingia rugo kana mirutire yao ya kiwira no ni kurerwo ati Kithure Kindiki ni umwe wa aria marokereirwo na arorotwo ni undu wa maundu maria makoretwo magithĩnia Kenya ni makoretwo magiteta na makoiga ati hindi ciothe mathie gwetha passports gaka ni kaundu gakoretwo gekihingica a Kenya amwe ni metereire nigetha makorwo makiamukira passports mieri ona amwe ngaigua ati ni metereire kahinda-ini hakuhi ka mwaka na Kindiki ni arerirwo kaundu gaka no nginya akarũmbũiye ni kuratwika ati Kindiki ni arerirwo na no nginya akorwo akinina thĩna uyu wigie passports kahinda-ini gatakirukitie mieri 3 kuguo mieri 3 akũraninĩte thĩna ucio wothe ni kuratwika to Kindiki he ministers amwe marorotirwo na hiyo na maragiũkĩrĩrwo hanini ni undu wa ũtingiaru maũndũ-inĩ megiĩ mĩrutĩre yao ya kĩwĩra gwĩciria riboti ĩyo nĩ tũrĩmĩmenya thutha-inĩ gatheti ya People Daily na mathaa nĩ mathira reke tũigue mohoro ma thaa ĩmwe School and Computer Course